Arĩa maamũrire mũthuri ũyũ nĩgetha arugage njohi rĩ, marĩ athĩnjĩri. Na makorwo rĩu marĩ athĩnjĩri a ngomi rĩ, rĩu njohi ya kwanyu ĩrongoragĩrio ngomi. Nĩkĩo mwanake anyua njohi athiaga gũkoma mũtaro tondũ ngomi cirenda o kũmwĩta. Ndaciaraga akoragwo ciĩga ciake cia thĩinĩ tondũ nĩ wa mbarĩ cia ngomi. Nĩ wanyita? Biũ. Ndekaga maũndũ marĩa areka tondũ nĩ wa mbarĩ cia ngomi. Tondũ wa mbere njohi nĩ ya kũruta igongona, nĩ ya kũ sacrifice, ya kũruta kũrĩ andũ, ya gũtwara kũrĩ ngomi. Nĩkĩo rĩu ũgũkora ndĩngĩkunda ta rĩu ndonire Njenga wa digital handũ agĩkunda ũguo akĩamba agĩita thĩ tarĩ kamũthuri. Ndakwĩra nĩ Nĩũkuona aitaga, tarĩ ndangĩnyua ataitĩte. Ndangĩnyua atangĩita, akauga ngomi cia gwitũ, ngomi cia matũra maitũ. Warahũra roho wa gĩkuũ. Ũgwĩtwo Saũlũ athiĩ kwarahũrĩrwo ngomi ya Samueli rĩ. Samueli oka aumĩra tondũ nĩ okĩrire rĩ, okire akĩra Saũlũ, nĩkĩ gĩatũma ũthĩnie ndĩ ũkiri-inĩ? Nawe rũciũ ithaa ta rĩrĩ tũgakorwo nawe. Nĩwanyita? Rũciũ ithaa ta rĩrĩ tondũ ndũrĩ na ũhoti wewe igũrũ rĩa ngomi, ngomi cina ũhoti igũrũ rĩaku. Tondũ ngomi nĩ irutagĩrwo magongona, ngomi nĩ citagĩrwo njohi. We gũtirĩ mũndũ ũkũrutagĩra igongona, gũtirĩ mũndũ ũgũitagĩra njohi. Nĩkĩo ngomi ĩna hinya na nĩ ĩgũgwĩta. Yarĩkia maũndũ marĩa mothe ĩrenda rĩ, no gũgwĩta ĩgwĩtaga. Rĩu nĩkĩo ũrona andũ mena kĩndũ, tũna kĩndũ gĩtagwo premature deaths. Nĩkĩo ũrona ici mwana cigĩkua. Nĩkĩo ũrona ũngĩthiĩ Lang'ata thaa ici, 75% ya mbĩrĩra cia Lang'ata nĩ njohi na nĩ imwana cia 25 nginya 30. Gũtirĩ mũthuri mũkũrũ. Mũthenya ũrĩa wangũragĩra kanyama harĩa rĩ, ndonire wagũra kĩmũcuba, ũgĩcoka ũgĩkĩringa ũguo. We njohi, ndũkandĩe ũru, Ũkamĩarĩria. ndũkathũkĩrie mũciĩ Ũnyinũkie wakwa. nginya wega mũciĩ, nginya wega. Tondũ nĩ roho. Nĩ roho. It is spiritual. Ũguo wamĩra nĩguo ĩgwĩka. No rĩrĩ, andũ aingĩ me thĩinĩ wa njohi rĩ, matirĩ meciria atĩ nĩ ũhoro wa cioho kana roho. Ona kũnyua manyuaga. Ona kũnyua manyuaga. Mwanake nĩ gũthũkio athũkirio. Acha. Ta mbũthi wenjere kĩrĩra gĩa kwanyu. Wone kana rĩtwa rĩu mwana ũcio wanyu waku ũnyuaga njohi rĩ, rĩtwa rĩu ũrĩtuĩrie na thutha. Wone kana nĩ rĩarĩ na njohi handũ. Tondũ ũrĩa atuĩtwo angĩkorwo nĩ guka wa guka, no ũkorwo nĩwe warĩ mũnyui, nĩwe warĩ mwanangi. Rĩu njohi ĩyo yũkĩte ĩrũmĩrĩire rĩtwa. Njohi no yũke ĩrũmĩrĩire rĩtwa, njohi no yũke ĩrũmĩrĩire mũhĩrĩga, njohi no yũke ĩrũmĩrĩire kĩruka. Na ihiko nyingĩ igũithĩtio nĩ njohi. Nĩ njohi, by the way. Ona ihiko icio ũrona cia andũ aya maratinda makĩrũa gũkũ ngũriro ici rĩ, nĩ mĩrebi. Nĩwanyita? Acio rĩu nĩo makoragwo na tũmĩcuba tũtũ. Nĩo makoragwo na tũthamoci. Nĩwanyita? Mũyuthi ũcio agĩthiĩ akona kũrĩa ndainũkaga, ũkaigua ndainũkaga, ndekaga maũndũ maya mangĩ. Rĩu agĩkora mũtumia nĩ anjia gũ complain. That is true. Rĩu Ũkanjia ona haro. ũgĩkĩhe mũtumia ũmũigĩre ng'ombe hau rĩ, ũmũgũrĩre ngũkũ rĩ, na mũtumia ndokĩte kũu nĩ ũndũ wa ngũkũ, Ndokĩte nĩ ũndũ wa cio. Nĩ ũndũ wa purpose ĩmwe rĩ. Ĩĩ, nĩ ma. Ne, hũnia mũtumia tiga gũtinda ũkĩtwĩra ũhoro wa ng'ombe ũrĩa ũmũgũrĩire. Rĩu ndwĩre apostle kĩrĩa kĩrugaga njohi twarĩ nawe Mũrang'a we. Hena kĩndũ gĩgwĩtwo, mũtumia ahuna. Hena nyau, ngui, kĩndũ gĩothe acemania nakĩo gĩkuũ Mbĩa bara. icio? Ĩĩ, kĩndũ gĩothe gĩkuũ. Kinya njagathi. Akarogota. Agathiĩ agaikio hau kangara-inĩ Na nginya ĩyo. kahinda ka mũndũ. Ĩĩ, pandi icio Pandi. nacio marogotaga, magathiĩ magaikio hau kangara-inĩ ĩyo. Wakunda. Rĩu ĩthiaga atĩa? Njohi ĩyo wanyua, industrial chemical ĩyo wanyua rĩ, yakunda kanua rĩ, ĩthiaga ĩkĩrutaga wĩra ũrĩa ĩthondekeirwo. Ĩthondekeirwo gũthambia cuma. Rĩu yaingĩra rũrĩmĩ-inĩ rwaku wĩciragia nĩ cuma, yanjagia gũthambia. Na gũthambia nĩ gũcina, nĩ gũkera rũrĩmĩ, ĩgakera haha mũmero, ĩgathiĩ ĩgakera nginya nda, ĩgakera mahũri. Nĩwanyita? Nĩkĩo wacemania na mũndũ ũnyuĩte kane kau kana macohi macio rĩ, ũiguaga aranunga tarĩ sewage. Ũranyua tũirio tũnini, mwanjire kũmumunyanĩra kũu. Atĩ yanyuagwo nĩ andũ aniaru. Yanyuagwo nĩ andũ a mĩrongo mũgwanja gũthiĩ na igũrũ. Nĩgetha magatwĩra mateta gĩthũri Nĩgetha makarekereria magatwĩra, tondũ yarĩ kĩrathimo. njohi yarĩ kĩrathimo. Njohi ndĩarĩ ya kũrĩa mũndũ. Maya mothe tweragwo atĩrĩ nĩ arugi acio, arugi o ene. Nĩ cioho. Nĩgetha ndũkanatĩre gũthiĩ kũnyua. Gũthiĩ kũnyua njohi. Ũguo njohi nĩ yatigire gũtuĩka ndathimi, ĩgĩtuĩka cioho. Kũndũ guothe kũrĩ njohi nĩ kũrĩ Andũ thĩna. mena makĩna mathĩna mũno apostle nginya kũrĩ na atumia mararigwo magacenjia athuri ao Ta atĩ. ta thikĩrĩria rũgano rũrũ wone thĩna ũrĩa ũkoragwo ũhiana wa njohi. Ehe. Mũthikĩrĩria tũrathoma ibuku rĩa Jeremia 35 tũkwambĩrĩria hau ĩmwe. Na rĩrĩ, rĩrĩa Jehoiakimu mũrũ wa Josia arĩ mũthamaki wa Juda, Mwathani nĩ anjarĩirie akĩnjĩra atĩrĩ, thiĩ kũrĩ andũ a mbarĩ ya Rekabu, ũmaarĩrie ũcoke ũmatware hekarũ-inĩ, ũmatonyie thĩinĩ wa rumu ĩmwe yayo, ũmahe ndibei manyue. Ũmatonyie. Haha nĩ metĩkĩrio we. Eh? Eh? Haha nĩ metĩkĩrio. Tũthiĩ na mbere. Nĩ Jeremia werũ athiĩ oe nyũmba ya Rekabu Hekarũ, guo nĩ hekarũ amatware rumu rumu ĩmwe ĩmwe. thĩinĩ wa hekarũ, Ũũ nĩ ta kabestĩrĩ. amatware kanitha-inĩ festĩrĩ-inĩ, amekĩrĩre o mũndũ ndibei manyue. Makunde. Makunde o mũndũ makunde. Maikare marĩ a kundu. Koguo ngĩkĩoya andũ othe a mbarĩ ya Rekabu, nao maarĩ Josania mũrũ wa mũndũ wetagwo Jeremia, nake aarĩ mũrũ wa Habazinia, ariũ a nyina othe o hamwe na ciana ciao. Ngĩmatwara hekarũ-inĩ, ngĩcoka ngĩmatonyia thĩinĩ wa rumu ya arutwo a mũnabii Hanani mũrũ wa Igidaria. Rumu ĩyo yarĩ igũrũ wa rumu ya Maseia mũrũ wa Surumu. Matwarirwo harĩa hakuhĩ na ũrĩa warĩ mũnene biũ mũruti igongona. Ũmwe wa atongoria a hekarũ wetagwo wahetwo gĩtĩo na yarigainie na rumu cia atongoria arĩa angĩ. Ũguo matiatwarirwo o rumu oro ũguo, matwarirwo harĩa ũtongoria wothe, harĩa maguta mamateire. Ndarĩkia kũmatonyia kuo, ngĩmahe ikombe na mbakũri na mbakũri ciaiyũire ndibei, ngĩmeera atĩrĩ, nyuai ndibei. Nao makĩnjookeria atĩrĩ, tũtikũnyua ndibei tondũ ithe witũ Jonadabu mũrũ wa Rekabu nĩ atwathire agĩtwĩra atĩrĩ, tũtikananyue ndibei o na rĩ, ithuĩ ene o na njiarwa citũ. Nĩ atwathire ithuĩ ene na njiarwa citũ tũtikananyue ndibei. Nwanyita? Ningĩ nĩ atwathire agĩtwĩra atĩrĩ, tũtikanake nyũmba kana tũrĩme mĩgũnda kana tũhande mĩthabibũ mĩgũnda-inĩ o na kana tũgũre mĩgũnda ya mĩthabibũ. Ona tũtikanagũre mĩgũnda. Nĩ nĩkĩ gĩatũma merwo ũguo? Mĩthabibũ hingo yothe yagethwo rĩ, nĩ yakiaga njohi. Na njohi ĩyo o bamĩrĩ o bamĩrĩ nĩ makiaga njohi. Marĩkia kũmĩkia rĩ, nĩ matestaga njohi ĩyo yahĩa. Rĩu mbarĩ ĩno ya Rekabu rĩ, magĩtesti njohi, matestire njohi makĩnyua, makĩrĩo, makĩrĩo othe makĩrigwo. Merigwo manjirie anake makomanirie na arĩ a nyina. Mũthuri ũyũ nĩkĩo arakarire. Akĩmera mũtikananyue njohi. Na nĩgetha a make sure gũtikananyuo njohi, akiuga mũtikanarĩme mĩthabibũ. Tondũ mwarĩma mĩthabibũ no mũgathondeka njohi. No mũkahiha. Nwanyita? Akiuga mũtikanarĩme, mũtikanake na mũtikanakorwo na kĩndũ ona kĩmwe. Ũndũ ũcio amaikia kũ? Ĩyo nĩ poverty straight. Haha tondũ haha hararĩkĩrĩria atĩrĩrĩ, atwathire tũtũre tũikaraga hema-inĩ hingo ciothe nĩguo tũtũre matukũ maingĩ bũrũri-inĩ ũyũ tũrĩ ageni. Tũtũraga tũrĩ ageni. Amathire nĩgetha matũre thikũ nyingĩ rĩ, tondũ njohi ĩno nĩ kũmũraga rĩ, na akĩmera inyuĩ kumania ũmũthĩ mũtikanagĩe mũgũnda, mũtikanagĩe mĩthabibũ, mũtikanagĩe ona kĩ, mũthiĩ mũikare hema-inĩ. Ũguo the first IDP matiambĩrĩirie Kenya. IDP cia mbere ciambĩrĩirie gũkũ kwa nyũmba ya Rekabu. Na makĩhũrwo marubuku kũnyua njohi, makĩhũrwo marubuku kũrĩra kũgĩa na mĩthabibũ, tondũ mĩthabibũ ĩyo nĩyo yatũmaga kũndũ kũu kũgĩe njohi. Na rĩu kaĩ kĩoho kĩa njohi kĩohoragwo na njohi? Tondũ haha nĩ gũgũtarĩria nĩkĩ. Andũ aya kĩoho kĩrĩa matũra nakĩo rĩ, matimenyaga kĩrumi harĩa kĩaingĩrĩire. Na nĩkĩ gĩatũmire kĩingĩre kĩrumi? Na nĩkĩo ngwĩraga no Ngai ũkũĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩkũbunjĩra kĩgongona tiga Ngai. Gũtirĩ mũndũ ũngĩeheria kĩgongona kĩrĩa kĩrĩaga kwanyu tiga Ngai, tondũ Ngai nowe ũĩ kĩrumi kĩanyu kĩamũnyitĩire. Ngai agĩtũma Jeremia rĩ, atũmaga Jeremia tondũ nowe ũĩ nĩkĩ gĩatũmire Rekabu ahinge ciana ici kũnyua njohi. Ũguo rĩ, mahingirwo tondũ wa njohi. Ũguo mendagwo manyue njohi meyohorithanie na kĩrumi kĩu. Wanyita? Tondũ mũndũ ohoragwo na kĩrĩa kĩmuohete. Nĩkĩo igua tũkĩmwĩra mũndũ ndingĩkũhota gũkũbunjĩra kĩgongona hatarĩ na sacrifice. Tondũ mwena ũrĩa wa kĩgongona kĩambararĩkire nĩ kĩrĩ na sacrifice. Sacrifice ĩninaga sacrifice. Kĩgongona kĩmomoraga kĩgongona kĩrĩa kĩngĩ. Na kĩgongona kĩngĩnyiha gĩtingĩhota kũmomora kĩgongona kĩnene. Rĩu mũthuri ũyũ na Ngai rĩ, Ngai nĩ amenyaga kĩrĩa kĩohire andũ aya nĩ ũndũ wa waganu wa kũnyua njohi. Na tondũ Ngai nĩ endaga kũmohora maume waganu-inĩ wa kũnyua njohi, akĩmatũmĩra ndungata yake gwĩtwo Jeremiah. Mũndũ ũtoĩ kĩrumi kĩrĩa kĩrĩaga andũ, itũũra rĩtoĩ kĩrumi kĩrĩa kĩmarĩaga, no ndungata ya Ngai, mũthĩnjĩri Ngai ũngĩhota gũka kũmomora kĩgongona kĩu. Tondũ either we nĩekwarĩrio nĩ Ngai kana andũ a itũũra rĩu nĩmekwarĩrio nĩ Ngai, merwo njohi ĩno kĩrumi na kĩhumo kĩayo nĩ mũthuri fulani warĩ mũndũ mũgo watigire auga mũgambo ũyũ. Ngai nowe ũĩ tondũ inyuothe mũtiarĩ kuo. Nĩkĩo ekũtũma ndungata yake, nĩkĩo egũtũma mũthĩnjĩri wake, thiĩ itũũra fulani ũmarutĩre igongona rĩrĩ. Ĩrwanyita? Nĩkĩo Jeremia aratũmwo thiĩ kwa nyũmba ya Rekabu. No nyũmba ya Rekabu matuĩte matũrĩte na kĩrumi kĩa ithe. Makora ithuĩ nĩ twakanirio tũtingĩkunda, tũtingĩmĩkemba. Ũguo sometimes irumi ici cia kuga gũkũ gwakwa gũtikananyuo njohi nĩ njega. Although nĩ matũra na poverty, but these families were protected kuma njohi-inĩ ĩno. These families nĩ maikarire na mũbango mwega tondũ nĩ marũgamirie kĩhoto makiuga ithuĩ nyũmba itũ tũrĩ akanie gũkunda mũno. Ciana citũ. Na ciana citũ, nginya ciana cia ciana citũ na rũciaro rwitũ ruothe nĩ twerirwo tũtikanakunde. Ũguo there is a protected thing. Aciari arĩa matiga irumi makauga gũkũ gũtikanakundwo njohi rĩ, marĩ kũ? Aciari arĩa marũgamagia kĩhoto makauga ta rĩu gwitũ nĩ kwĩragwo atĩrĩrĩ, gũkũ gwakwa nĩ baba watwĩraga gũkũ gwakwa gũtikananyitwo mĩthaiga. Ũngĩkaigua kwanyu gũkũ gwakwa gũtikananyitwo nĩ mĩthaiga, nĩ guka waugĩte gũtikananyitwo mĩthaiga. Na rĩu tuire mũno wakwa ti guka waugĩte, nĩ baba wa guka waugĩte gũtikananyitwo mĩthaiga. Na ti baba wa guka, rĩngĩ nĩ guka wa baba wa guka nĩwe waugĩte. Tondũ nĩkĩ? Tondũ nĩkĩ? Kĩrĩa gĩatũmĩte kũrutwo igongona rĩu rĩ, rĩa kuga gũtikananyitwo mĩthaiga rĩ, nĩ kwarĩ kũnyitwo mĩthaiga. So mĩgambo ĩyo ĩkoragwo very serious. Mĩgambo ĩyo nĩ serious. Gwakwa mũtikananyue njohi. Gwakwa gũkũ gũtikananyuo njohi. Mũtikanekĩona. Yes. Gũkũ gwakwa gũkũ gwakwa gũtikanaitwo njohi. Gũkũ gwakwa gũtikanahikio mũrũrĩrĩ. Gũkũ gwakwa gũtikanekwo atĩa. Mĩgambo ĩyo nĩ ĩtũragia thayũ mĩciĩ-inĩ. No rĩu ũgakora mũthuri ũrĩa ũngĩruta mũgambo ũcio rĩ, we mwenyewe emĩagĩra thuruarĩ-inĩ yake nĩ kũnyua njohi. Ona ndeyũĩ. Tondũ ndekindĩrire ta mũthuri, ndehandire ta mũthuri, atũraga harĩa mũng'etho. Kabona thika kahũa kaumĩra, ainũkaga mbeca ciathira. Mathĩna marĩa makoragĩrĩria ciana na mĩhĩrĩga, yani mũciĩ. Naigua kaũndũ gekirwo nĩ hihi nĩ anake erĩ thĩinĩ wa mũciĩ kana mũirĩtu na mwanake thĩinĩ wa mũciĩ, nĩ matũma rũrĩrĩ kana mũhĩrĩga mũgima wohwo kĩoho, tondũ nĩ mbarĩ ya ng'ania. Nĩ ohwo kĩoho gĩa permanent gĩa gũtũra marĩaga thĩna, nĩgetha matũre thikũ nyingĩ itarĩ kĩrumi. He mũndũ ũkũrĩte kĩũria akanjũria atĩrĩrĩ, twathoma ũhoro wa mbarĩ ya Rikabu, magirĩtio ũhoro wa kũnyua njohi, no matũrĩte na thĩna. Koguo nĩ kĩoho mohetwo. Na nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩ, ti kũgirio magiragio njohi na kwao matinyuaga, na matũrĩte thĩna-inĩ. Rĩu rĩ, cause tũrarĩrĩria mehia ma njohi. Wanyita? Thĩna ndũkũcagwo nĩ njohi peke yake. Tondũ kũrĩ bamĩrĩ manyuaga njohi na nĩ atongu mũno. Ona mĩario nĩ mĩingĩ. Na mĩario nĩ mĩingĩ. Nĩ maũndũ maingĩ mũno mangĩkuoha. By the way, nĩ kũrĩ manyuaga no nĩ atongu. Nĩ kũrĩ manyuaga na nĩ atongu. Ta Njenga. Ta Njenga no na ta Njenga a digital nĩ mũndũ mũtongu. Ndĩronire nĩ aragũrire Range Rover. Ena ngari. No nĩ kwenda tũthiĩ kwa DCI. Tũmenye kana he mũndũ thibitarĩ. Kana he mũndũ. Kana hararĩ na mathiko hana. Kana hararĩ na mathiko. Maũndũ ti maingĩ tokorwo nĩ oha. You never know. Maragũrĩrwo. Kiuga atĩa, what do we say? Na neno yake no ũrigwo ĩno ĩtaretĩkĩra gũkua andũ. Nĩ ĩraturakwo. Nĩ ĩhetwo condition. Nĩ ĩraturakwo. Kũrĩ handũ ĩni. Ĩkĩrĩtwo side mirror. Nĩ ina mirror. Ina mirror nĩ kamera. Rĩu rĩ, tũgũcaragia kĩrĩa njohi mehia mayo nĩ kĩ? Mehia mayo tũngĩyohora magongona maya tondũ nĩ maritũ mũno. Kwĩyohorithania. Njohi ĩtanĩtio na kĩhumo ya kwanyu kana njohi yarugagwo nĩ guka kana kũndũ kwarugagwo njohi ya mũratina kũndũ kũu nĩ kũrĩ kĩgongona kĩa njohi. Na kĩgongona kĩa njohi nĩ kũmomorwo kĩmomoragwo, nĩ kũrutwo kĩrutagĩrwo magongona o ta ũrĩa kwarutirwo mbũri njohi ĩyo ĩkĩrugwo ũthiĩ kũrĩ mũthĩnjĩri Ngai tondũ nowe wĩna ũhoti wa kũgarũra na gũcenjia maũndũ marĩa mekĩkaga kwanyu. Kĩndũ gĩgwĩtwo njohi ĩyo rĩ nĩ igongona rĩrutagwo nĩ mũthĩnjĩri Ngai tondũ arĩa maamũrire mũthuri ũyũ nĩgetha arugage njohi rĩ marĩ athĩnjĩri na makorwo rĩu marĩ athĩnjĩri a ngomi rĩ rĩu njohi ya kwanyu ĩrongoragĩrio ngomi nĩkĩo mwanake anyua njohi athiaga gũkoma mũtaro tondũ ngomi cirenda kũmwĩta ndaciaraga akoragwo ciĩga ciake cia thĩinĩ tondũ nĩ wa mbarĩ cia ngomi. Nĩ wanyita? Biũ. Ndekaga maũndũ marĩa areka tondũ nĩ wa mbarĩ cia ngomi. Yes. Tondũ wa mbere njohi nĩ ya kũruta igongona, nĩ ya kũ sacrifice, ya kũruta kũrĩ andũ, ya gũtwara kũrĩ ngomi. Nĩkĩo rĩu ũgũkora ndĩngĩkunda ta rĩu ndonire Njenga wa digital handũ agĩkunda ũguo akĩamba agĩita thĩ tarĩ kamũthuri. Ndakwĩra nĩ aitaga, ndangĩnyua ataitĩte. Ndangĩnyua atangĩita, akauga ngomi cia gwitũ, ngomi cia matũra maitũ. Warahũra roho wa gĩkuũ. Nĩkĩo ũgũtwarithia ngari ũgũcemania na accident ngari ĩkũringe. Ũkue wewe wika. Ũigue ngari ng'ima muma andũ atano ngari-inĩ no we nowe wakua. Tondũ nĩ warahũrire ngomi na ciauga ũka rĩu. Tondũ nĩ ũciheire kanyamũ. Na andũ makĩciheaga kanyamũ. Nĩwanyita? Na rĩu rĩ ndũbatiĩ. Ndũbatiĩ. Warahũra ngomi rĩ nĩ kũmeta nĩ gũciĩta waciĩta mũtũranie nacio. Rĩu tondũ tũtũraga gũkũ rĩ citũraga na kũu rĩ nĩ kũkũgĩra cikũgĩraga. Ũgwĩtwo Saũlũ athiĩ kwarahũrĩrwo ngomi ya Samueli rĩ. Samueli oka aumĩra tondũ nĩ okĩrire rĩ okire akĩra Saũlũ nĩkĩĩ gĩatũma ũthĩnie ndĩ ũkiri-inĩ. Nawe rũciũ ithaa ta rĩrĩ tũgakorwo nawe. Nĩwanyita? Rũciũ ithaa ta rĩrĩ tondũ ndũrĩ na ũhoti wewe igũrũ rĩa ngomi. Ngomi cina ũhoti igũrũ rĩaku tondũ ngomi nĩ irutagĩrwo magongona, ngomi nĩ citagĩrwo njohi. We gũtirĩ mũndũ ũkũrutagĩra igongona, gũtirĩ mũndũ ũgũitagĩra njohi. Nĩkĩo ngomi ĩna hinya na nĩ ĩgũgwĩta. Yarĩkia maũndũ marĩa mothe ĩrenda rĩ no gũgwĩta ĩgwĩtaga. Rĩu nĩkĩo ũrona andũ mena kĩndũ gĩtagwo premature deaths. Nĩkĩo ũrona ici mwana cigĩkua. Nĩkĩo ũrona ũngĩthiĩ Lang'ata thaa ici 75% ya mbĩrĩra cia Lang'ata nĩ njohi na nĩ imwana cia 25 nginya 30. Gũtirĩ mũthuri mũkũrũ. Ũrakora athuri arĩa marathiĩ gũthikana othe nĩ athuri marathiĩ gũthikana. Marathika kũ? Marathika ciana. Marathika ciana ciao. By the way, ona writer note, nĩronire Leonard Babu Batera akĩrega gũthikwo. Ndinona. Arathikagwo kũrĩa Lang'ata. Nĩ aregete? Ĩĩ, ta thigũngũ nĩ ũkuona. Ithandũkũ nĩ rĩraregete kũingĩra. Ndiũĩ kana nĩ rĩraingĩrire. Nyonaga kĩrĩa nĩo makoragwo na mathĩna mau. Baruya na Baruya makĩinũkia. Mũndũ ũcio akorwo ndarenda kũinũka rĩ magarũraga ithandũkũ mũtwe ũkarora Nairobi. Akahenererio. Akerwo twathiĩ mũtaa. Akonio twĩ mũtaa kana ngari ĩgathiĩ na ribathi hanini akahenererio gathiĩ. The issue here kũndũ guothe kũrĩ na warahũri wa ngomi nĩ gũkũbatara ndungata ya Ngai ĩtagwo mũthĩnjĩri. Ti ndungata o yothe etagwo mũthĩnjĩri Ngai tondũ nĩwe mwĩtĩkĩrie gũthĩnja ithenya-inĩ rĩa Ngai. Nĩwe mwĩtĩkĩrie kũmomora magongona ithenya-inĩ rĩa Ngai. No ũkorwo wĩ pastor no ndũrĩ mũthĩnjĩri Ngai. No ũkorwo wĩ bishop no ndũrĩ mũthĩnjĩri Ngai. No ũkorwo wĩ archbishop no ndũrĩ mũthĩnjĩri Ngai. No ũkorwo wĩ pastor mũnini mũno no wĩ mũthĩnjĩri Ngai. Ũguo no nginyagia kũgĩe na mũndũ wĩtagwo mũthĩnjĩri Ngai. Ahibirania 5:1. Rĩu rĩ, mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene o we athuragwo kuuma gatagatĩ-inĩ ka andũ agatuo wa gũtungatagĩra Ngai handũ hao nĩgetha atungatagĩra Ngai handũ ha andũ, nĩgetha arutagĩre Ngai mahaki na magongona nĩ ũndũ wa mehia. Yes. Aruta mũthĩnjĩri Ngai arutaga mahaki na magongona arutagĩre Ngai. Mũthĩnjĩri Ngai nĩ direct representative wa Ngai. Direct. Araruta magongona on behalf. Yes. On behalf. Wanyita gĩkũrũ kau hangĩ. Na tondũ onake anakorwo atarĩ na hinya nĩ ahotaga gũkirĩrĩria arĩa ahũhũtĩki ona arĩa mahĩtagia. Ona arĩa mahĩtagia. Nĩ ahota mũthĩnjĩri Ngai nĩ ahotaga gũkirĩrĩria andũ acio na akama accommodate. Nĩwanyita? Tuige kĩrũke. Tondũ onake ndakĩrĩ hinya no mũhaka akĩrute igongona nĩ ũndũ wa mehia. Erutĩre igongona nĩ ũndũ wa mehia make. Ũguo nĩ erutagĩra igongona nĩ ũndũ wa mehia make. O ta ũguo arutaga nĩ ũndũ wa mehia ma kĩrĩndĩ. O ta ũguo arutaga nĩ ũndũ wa mehia ma kĩrĩndĩ. Ũguo mũthĩnjĩri Ngai rĩ ti ũrĩa ũthiaga kũhothithia andũ mbeca atĩ makaruta igongona, nĩwe ũcokaga mondo, nĩwe ũcokaga rũru-inĩ rwake akaruta igongona nĩ ũndũ wa itũra rĩrĩ. Ta rĩu no njũke ndute igongona nĩ ũndũ wa studio ĩno. Yes. Nyone maũndũ marĩa studio ĩno ĩrathiĩ namo, waganu ũrĩa wĩ gũkũ, kana rĩngĩ mathĩna marĩa me gũkũ, kana rĩngĩ mũtirĩ na break through, tondũ no mũkorwo mũrĩ kuo no mũtirĩ na break through. Niĩ thiĩ keheri-inĩ na ndimwĩre na ndĩmũrutĩre igongona ndĩmuohorithie. Ũcio nĩwe mũthĩnjĩri Ngai. Ndekũmwĩra mũke mũrute sadaka. Athĩnjĩri Ngai aingĩ matiĩtagia sadaka tondũ nĩo marutaga mahaki on behalf. Nĩo marutaga sacrifices on behalf tondũ athurĩtwo kuma gatagatĩ-inĩ ka andũ nĩgetha athiĩ ekage maũndũ ma andũ makoniĩ Ngai. Ũguo nĩ ambassador wa Ngai. Mũthĩnjĩri Ngai agĩkũrutĩra igongona akoragwo ambĩte we akerutĩra igongona. We mwenye nĩ mwĩrutĩru igongona. Nĩguo akorwo etĩkĩrĩkĩte gũkũrutĩra igongona. Yes. Na igongona rĩake rĩhutagia Ngai hapo hapo. Mũthĩnjĩri Ngai ũngĩcemania na mũthĩnjĩri Ngai akũrutĩre igongona ndũkagĩe na wasiwasi. Na athĩnjĩri Ngai matirĩ mahoya. Aca. No kwĩra kwĩraga rathimwo mũriũ. Kana ũkona nĩ agatwĩra rathimwo. Yes. Na agakũrutĩra agathiĩ agakũrutĩra igongona ndũmenye. Agoka itũra rĩa kwanyu nĩ ũndũ wa njohi cia kũu akaruta igongona na mũtimenye kwĩ mũndũ ũrarutĩra igongona na agathiĩ mũkona nĩ gwacenjia tondũ mũndũ ũcio ahiana Ngai. Ekaga maũndũ completely ta Ngai. Kaikũrũ kau kĩenda. Na rĩrĩ gũtirĩ mũndũ wĩthuraga akehe gĩtĩo gĩa gũtuĩka mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene no nĩ gwĩtwo etagwo nĩ Ngai o ta ũrĩa Harũni etirwo. Etirwo o ta ũrĩa ũguo ti gwĩthura ethuraga nĩ kwamũrwo amũragwo nĩ Ngai. Ũguo mũndũ ũcio ndarĩ mũhĩrĩga-inĩ wa gwĩthura, arĩ mũhĩrĩga-inĩ wa Ngai. Ngai arorire gatagatĩ-inĩ gaitũ akĩona Kennedy na akĩmũtua mũthĩnjĩri na akĩmwĩta. Nĩguo. Na andũ acio matihutĩkaga. Matihutĩkaga? Matihutĩkaga, ndũngĩhota kũrũa nao. Ndũngĩrũa nake. Mũndũ etĩtwo. Tondũ nĩ mũndũ wĩ responsibility-inĩ, nĩ mũndũ wĩtũmĩtwo nĩ kambuni ĩtagwo Ngai. Ũguo kambuni ĩtagwo Ngai nĩ ĩmũheaga protection tondũ araruta exactly wĩra wa Ngai gũkũ thĩ. Na ĩtĩke ikũrũke. Ũguo nĩguo Kristo nake ataigana gwĩtũgĩria atĩ nĩgetha atuĩke mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene. Handũ ha ũguo Ngai amwĩrire atĩrĩ, we wĩ mũrũ wakwa, ũmũthĩ nĩndatuĩka thoguo. Wĩ mũrũ wakwa ũmũthĩ nĩndeka atĩa? Ũguo mũthĩnjĩri Ngai etagwo nĩ Ngai mũrũ wakwa na Ngai nĩ ithe. Ũguo nĩkĩo ũtangĩhota kũrũa nake. Koguo maũndũ marĩa mothe aragia, aragia maũndũ marĩa ahetwo nĩ ithe. Nĩ ithe directly. Tondũ Jeremia ahutirio kanua agĩkĩrwo ciugo cia Ngai na akĩrwo one ũmũthĩ nĩndakũhe hinya kũrũa na mothamaki na mabũrũri. Thiĩ na mbere gĩkũrũ kau kĩenda. Na agacoka akoiga handũ hangĩ atĩrĩ, wĩ mũthĩnjĩri Ngai nginya tene wa gĩthemba kĩa Melikisedeki. Ũrĩ mũthĩnjĩri Ngai wa mũhĩrĩga wa Melikisedeki. Ũguo athĩnjĩri othe a Ngai marĩ mũhĩrĩga-inĩ wa Melikisedeki. Rĩu rĩ nĩguo ũcio nĩwe mũthĩnjĩri Ngai. Ũguo nĩ tũrĩ na aspect Kenya na rũrĩrĩ-inĩ rwa Gĩkũyũ mũndũ wothe ũĩ nĩ mũthĩnjĩri Ngai macamanie marute igongona o rĩmwe na njohi nĩ ĩgũthira. Ndũkaigua njohi rĩngĩ tondũ nĩ mekũhota kwarĩria na marie na Ngai amatũme kũrĩ ngomi. Ithuĩ tũtirĩ na ũhoti wa kũ-address ngomi. Nĩwanyita? Nĩ ithuĩ twarie na Ngai akirie ngomi arũe na ngomi. Yes. Ere ngomi cithi cikahurũke tondũ itirĩ na role na itirĩ na mũbango na andũ arĩa me muoyo. Nĩwanyita? Yes. Koguo tũrauga atĩa? Kĩrĩra gĩkĩ kĩa ũhoro wa njohi rĩ nĩ deeper na nĩ spiritual. Njohi nĩ spiritual. Nĩ maroho. Nĩ maroho. Njohi nĩ yaragĩrio tondũ ta rĩu mũthenya ũrĩa wangũragĩra kanyama harĩa rĩ ndonire wagũra kĩmũcuba ũgĩcoka ũgĩkĩringa ũguo we njohi ndũkandĩe ũru ũkamĩarĩria ndũkathũkĩrie mũciĩ wakwa nginya wega mũciĩ nginya wega tondũ nĩ roho. Nĩ roho. It is spiritual. Ũguo wamĩra nĩguo ĩgwĩka. No rĩrĩ andũ aingĩ me thĩinĩ wa njohi rĩ matirĩ meciria atĩ nĩ ũhoro wa cioho kana roho ona kũnyua manyuaga. Ona kũnyua manyuaga tondũ mũiguaga ũthaiguo ũroria ũngĩrĩ mũciari ũrĩa na ciana nĩ inyuaga ndareciria kana nĩ karoho. Eciragia no mĩtugo. Eciragia no mĩtugo atĩ mwana wakwa nĩ athũkire mwana wakwa ngakĩ no nĩ roho na wĩige kauga mwana wake nĩ gũthũkio athũkirio acha ta mbũthi wenjere kĩrĩra gĩa kwanyu wone kana rĩtwa rĩu mwana ũcio wanyu waku ũnyuaga njohi rĩ rĩtwa rĩu ũrĩtuĩrie na thutha wone kana nĩ rĩarĩ na njohi handũ. Tondũ ũrĩa atuĩtwo angĩkorwo nĩ guka wa guka no ũkorwo nĩwe warĩ mũnyui nĩwe warĩ mwanangi rĩu njohi ĩyo yũkĩte ĩrũmĩrĩire rĩtwa. Njohi no yũke ĩrũmĩrĩire rĩtwa, njohi no yũke ĩrũmĩrĩire mũhĩrĩga, njohi no yũke ĩrũmĩrĩire kĩruka. Nĩwanyita? Ngwĩciria kwĩna mathĩna maingĩ mũno apostle mũno mũno thĩinĩ wa mĩciĩ ũhoro wa cioho cia njohi kwaga gũtherema ũhoro wa biacara ũhoro wa mawĩra ihiko cina mathĩna maingĩ mũno tondũ na ihiko nyingĩ igũithĩtio nĩ njohi. Nĩ njohi by the way. Ona ihiko icio ũrona cia andũ aya maratinda makĩrũa gũkũ ngũriro ici rĩ nĩ mĩrebi. Nĩwanyita? Acio rĩu nĩo makoragwo na tũmĩcuba tũtũ. Nĩo makoragwo na tũthamoci. Nĩwanyita? Mũndũ ũcio agĩthiĩ akona kũrĩa ndainũkaga ũkaigua ndainũkaga ndekaga maũndũ maya mangĩ rĩu agakora mũtumia nĩ anjia gũ complain. That is true. Rĩu ũgĩkĩhe mũtumia ũmũigĩre ng'ombe hau rĩ ũmũgũrĩre ngũkũ rĩ na mũtumia ndokĩte kũu nĩ ũndũ wa ngũkũ ndokĩte nĩ ũndũ wa cio nĩ ũndũ wa purpose ĩmwe rĩ hũnia mũtumia tiga gũtinda ũkĩtwĩra ũhoro wa ng'ombe ũrĩa ũmũgũrĩire. Rĩu apostle rĩ nĩ ma rĩu apostle rĩ arĩa mena mathĩna maya mothe nginya anake ta rĩu anake tũraragia nao hwaĩ kuma Mwangi kuma kũrĩa mwena wĩtagwo atĩa Nyathũna mena mathĩna maingĩ nginya gũtigana na atumia atumia no manyuaga njohi mathĩna maya ma njohi andũ acio no makuone no mwaragia nao. Yes. Tũrĩ na rehab itũ anake acio moka arĩa manyuĩte njohi manyuĩte mandawa rĩ nĩ mokaga tũkamona tondũ aingĩ no kũnyua maranyua no matirĩ maramenya kana nĩ cioho. Matiũĩ nĩ cioho meciragia nĩ raha. Ona maũndũ maingĩ mũndũ akoragwo akĩgerera thĩinĩ wa mũtũrĩre nginya gũkuama gũtirĩ na gũthiĩ kwa na mbere rĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre rĩ no cioho. Nĩ cioho nĩ mbara na ĩyo ĩkoragwo ĩ mbara ya mũciĩ nĩ mbara ya kwanyu mũciĩ na ĩkũmũhũra ĩhũre ciana cia ciana cianyu nginya ciana cia ciana cianyu cigũtũra cina thĩna cinyuaga no karigagwo nĩkĩ maranyua. Na rĩu kĩndũ kĩega nĩ kwamba kũmuohora kĩoho gĩkĩ arabu ũmũtware rehab kana ũkũmũhoera ũcoke ũmũtware rehab. Na rĩu harĩ mwanake ũmwe tuma nake wĩ rehab ũthiĩte kũmũhoera rĩu aranjĩra atĩrĩrĩ kuma athiĩ rehab araigua andũ makĩmwarĩria andũ makĩmũteng'eria rĩu ndamenya nĩ kĩndũ gĩtagwo withdrawal syndrome. Nĩ kũ withdraw nĩ kĩ withdraw ĩrehage hallucinations nyingĩ mũno ũguo mũndũ ũcio nĩwaigua rĩu nĩanjia kwarĩrio mĩgambo mĩgambo ĩyo nĩyo ĩratũrĩte ĩmũnyitĩte na nĩamenya nĩ kwahĩtana nĩamenya nĩ twanjia kũingatwo nĩamenya nĩ twanjia kweherio gũkũ rĩu ĩmuonithagia wageria gũtiga njohi ĩno wĩna thĩna wageria gũtiga njohi ĩno nĩ tũgũkũraga. Ngoragwo kũrĩa nyama kĩmanyendagia phone accessories. Mahinda marĩa ndaiguire wĩra wakwa nĩ wacoka thĩ, nĩ ndathire kwa Best Masako na makĩndeithia na mbeca cia kũ boost wĩra. Maheire 500,000 na rĩu wĩra wakwa nĩ ũkĩrĩte na ũgathiĩ wega mũno. Ingĩkwĩra wĩ hau mũhũri wa biacara ũraigua ũhinyĩrĩrĩkĩte kana wĩra waku wĩ thĩ nĩ ũrabatara kũ boostwo, thiĩ kwa Best Masako nĩ megũgũteithia na ndũrabatara nginya kũiyũria maratathi maingĩ. Aranĩria na ithuĩ kũhĩtũkĩra 0712 228 490 kana wĩingĩre rũrenda rwa www.bestmasacco.co.ke.